Munini wa President Professor Thirikari uria warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kitui ni arutĩire mũkana mũhiũ arĩa marathoga thayũ matũra-inĩ ma Kitui, akiuga guoko kwa watho gũtirĩ ũkana ũgũgũcagũra. I want to give the assurance to the people of Kitui that we will return normalcy and sustain normalcy. It is barbaric for citizens to kill one another for whatever reason. Kidiki augĩte atĩ ũgitĩri nĩ ũrĩkĩtie kũgacĩrithio kĩhinyio gũkũ akĩũria mũingĩ ũthingate thayũ. Livestock keepers, farmers, traders, all manner of people have a legitimate right to pursue their socio-economic empowerment, but not at the risk of the rights of other people. Munini wa President uria warĩtie arĩ university-inĩ ya Seku hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ikereka rĩa gatatũ kĩa honge cia ũthũrimi bũrũri-inĩ, oho nĩ okĩrĩire honge ici nĩ mũtugo wa kũroranaga igũrũ na kũhĩtahĩtanĩra mawĩra o rĩrĩa mũingĩ wetereire motungata. It is not enough that you are working. Your work must be seen, felt and experienced by the citizens you serve. Government action must be clear, consistent and visible in the public space, reflecting the seriousness and discipline with which we execute our mandate. Kidiki erĩte honge ici atĩ kũgonderera gwacio nĩkuo gũtũmaga thirikari yoneke ta ĩrĩ na ũtingiaru na ũmocu. At the same time, we must ensure that the presence of 127 regulators translates into coordinated strength, clarity and efficiency, rather than duplication, confusion, and delay. When regulators function efficiently and in a coordinated manner, they stimulate economic activity, facilitate investment, and protect public interest. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na honge 127 cia ũthũrimi. Munini wa President agĩtĩtĩrithia atĩ o rũhonge rũbatiĩ kũruta wĩra waruo ta ũrĩa rwathĩrĩirio nĩ gatiba. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Mũigana.